Nĩ indo haha iria ingĩ harĩa ene matekũmenya ũrĩa megwĩka thutha wa indo ciao gũikio nja. Amwe makiuga matikũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ amu marokĩirwo kĩroko gĩa tene na kũhamũrithio. Nao arĩa maregera indo ciao igathũkangio na kũrutwo nja kĩa hinya. Indo ciothe ciĩ nja. Ndoria kari atĩa kũrathiĩ na mbere. Nyũmba nĩ ngũre. Already nyũmba nĩ ngũre. Ndamwĩra atĩ tũtakĩrĩa wĩra tondũ ithuĩ na niĩ ngũgĩũkaga wĩra o kawaida. Ũrĩa ũraire ũtukũ nake already nĩaumĩrĩte. Ũũ ũkĩte thutha wa mwene nyũmba ĩno kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ wa bengi. Ũguo nyũmba ĩno ĩgatahwo na kwenderio mwonjoria ũngĩ ũrĩa wendekithĩtie akombori othe na ahũri biashara arĩa mararĩ mwako-inĩ ũcio marutururirwo. Na njikarĩte gũkũ more than 10 years. Na mwene gũkũ nĩ mũthuri mwega mũno. Ndiũĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ kĩmũkorete. No nĩ agũgĩtwĩra. Indo nyingĩ nĩ ithũkangirio gũkũ ingĩ ikĩiywo hĩndĩ ya ndititimũkano ĩyo. Gũkũ akombori magĩka ũrĩa wothe mangĩhota kũgitĩra indo ciao, nao angĩ magĩetha kũndũ kũngĩ gwa gũthamĩra. Indo cia twakora cirutĩtwo gũbunjĩtwo ũtukũ. Gwabunjwo ũtukũ rĩ nĩ tuoka haha twakora indo citũ hatiuma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ciao Cigikunga wa Kariuki.